Nĩ ngatho mũno mũno makĩria mwĩroreri wa ceceni ya Gĩkũyũ TV. Nĩ ndakũnyita ũgeni harĩa hothe ũkĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Gĩtugĩ kĩa Mũtũrĩre, harĩa tũkoragwo tũrongoreirie gũkorwo tũgĩaka mĩciĩ itũ. Nĩ ngũrehagĩra ageni matiganĩte nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ mĩciĩ itũ nĩ yarũgama, nĩ amu kĩambĩrĩria kana ũhoro wĩgiĩ mĩciĩ wambĩrĩirio nĩ Ngai. Niĩ rĩakwa nĩ Wakarura wa Nyũtũ, igua wĩ mũnyite ũgeni. Na tondũ thabarĩ ya mũndũ ũmwe ĩgĩthiagĩrwo gũtuĩka ndiũkaga ndĩika, mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna mũndũ ũgwĩtwo Gathoni wa Mũirũrĩ, nĩwe mũtarani witũ mũthenya wa ũmũthĩ, tũkĩarĩria ũhoro wĩgiĩ mũtumia ngatha. Ngwenda kũmũhe kanya gaka kũgeithie na nĩgetha twambie tabarĩra na njĩra njega na njĩra ya mwanya. Gathoni, karibu sana gũkũ wa Gĩkũyũ TV. Asante. Geithia mwĩroreri. Ah, njĩtagwo Gathoni wa Mũirũrĩ na ndĩ mũhonoku. Ndĩ ndungata ya Ngai na ndungataga mwena-inĩ wa PCEA Roraka Parish. Nĩkuo ngoragwo ngĩtungata atumia a guild. Ĩĩ, na nĩ njaragĩria atumia, ngakĩmera mũtumia agĩrĩire gũikara atĩa gwake mũciĩ na ciana na kinya mũthuri kinya na society. Ĩĩ. Ũkũigua ndagwĩta haha nĩ tondũ ngumo ya atumia a guild nĩ yũĩkaine. Nĩ atumia a ngatha kũna. Na nĩkĩo ndĩrenda mũthenya wa ũmũthĩ haha mĩtambo-inĩ tũkorwo tũkĩarĩrĩria mũtumia ũcio ngatha akoragwo ahana atĩa, maũndũ marĩa abatiĩ gũkorwo agĩka, na thĩinĩ wa mũciĩ wake amenyekaga atĩa nĩ ngatha. Mũtumia ngatha nũ? Twambie na hau. Mũtumia ngatha nĩ mũtumia mwĩtigĩri Jehova, mũtumia wĩna itĩo na mũtumia ũtĩĩkĩte, tondũ ũngĩkorwo wĩ mũtumia ngatha ũtatĩĩkĩte kinya nĩ andũ arĩa mũraikara nao, kinya nĩ andũ anyu. Rĩu koguo mũtumia ngatha kuma o gwake mũciĩ agatĩo nĩ ciana, agatĩo nĩ mũthuri na agatĩo nĩ andũ, kinya kanitha-inĩ agatĩĩka. Ĩĩ, nĩ ũndũ wa mĩtugo ũcio yake. Nĩ mũtumia ngatha. Ĩĩ. Mũndũ atuĩkaga mũtumia ngatha atĩa? Tondũ kũrĩ arĩa maratwĩrorera na no merirĩrie gũtuĩka mũtumia ũyũ ngatha. Mũtumia ngatha no nginya ũkorwo na mĩtugo mĩkinyanĩru. Ti mũtumia wa kwaragia ũrĩa o harĩa akinya akarĩa ũrĩa ekwenda. Mũtumia ngatha wĩ gwaku mũciĩ, ona mũndũ aingĩra gwaku nyũmba nĩ ekũmenya nyũmba ĩno nĩ ya mũtumia ngatha. Na ũrĩa nyũmba ĩikarĩte, ona mwana wa mũtumia ngatha ndarigaga kinya na kũu barabara kinya mĩarĩrie. Tondũ wa kĩ? Tondũ niĩ ndĩ mũtumia ngatha, nĩ njagĩrĩirwo kwambĩrĩria na mwana wakwa. Ngamuonia mĩtugo ĩrĩa agĩrĩirwo gũikara nayo kuma karĩ o kanini kinya ũrĩa athiĩ agĩkũraga, ngambata nake ngĩmuonagia ngĩmuonagia. Arabu rĩu twĩ gwakwa nyũmba na ciana ciakwa na mũthuri wakwa, nĩ njagĩrĩire kuonekana ndĩ mũtumia ngatha kuma kwĩ mũthuri wakwa gũikũrũka kinya gwĩ ciana, tondũ ndingĩtuĩka mũtumia ngatha na gũkũ nja na gwakwa mũciĩ ndiambĩrĩirie mũgatha. Rĩu koguo mũtumia ngatha ambaga kũmenyekana arĩ o gwake nyũmba nĩ ciana na mũthuri, nĩgetha ũgĩcoka kuma na gũkũ nja rĩ, gwaku already nĩ manũtĩte wĩ mũtumia ngatha. Ona mwana waku nĩ amenya mami nĩ mũtumia ngatha, ona mũthuri wakwa nĩ amenya mũtumia wakwa nĩ mũtumia ngatha. Rĩu ngĩcoka gũthiĩ na kũu nja rĩ, reke nyambĩrĩre Jerusalem, ngĩcoka rĩu na gũthiĩ na kũrĩa nja, tondũ kũrĩ andũ angĩ na kũu nja ũngĩona nĩ atumia ngatha, no makinya kwao mĩciĩ ciana itimatambũrĩte, ona athuri matimatambũrĩte. Na nĩkĩo ndĩiga kwambĩrĩria harĩa haku mũciĩ nĩho hega, ũgĩcoka kwamba gũthiĩ nja na kũu nja. Ĩĩ, tondũ gũtirĩ bata niĩ ndĩ Gathoni kanitha-inĩ ndĩroneka ndĩ mũtumia ngatha, haya na gũkũ barabara ndĩroneka ndĩ mũtumia ngatha, no gwakinya gwakwa gũtirĩ kiugo itangĩta mũthuri, ndĩ gwakwa gũtirĩ ũndũ itangĩra mwana. Rĩu koguo mũtumia ngatha ambĩrĩrie kwambĩrĩrio harĩa gĩtina-inĩ, nĩgetha wambĩrĩrie gwaku mũciĩ, nĩgetha ũkinye matũra-inĩ. Ĩĩ. Hĩndĩ ũraria ũguo nĩ ngũririkana nĩ ndĩ ndathiĩ mũthenya ũmwe kanitha wa PCEA ya haha Sociani, hĩndĩ ya kwamũrwo atumia ngatha. Nĩkĩo ũraigua ta ndĩrenda kwamũkĩria ũhoro ũcio mũno. Nĩ ngũririkana he kamũthako magĩthakire kĩgiĩ mũtumia ũyũ wakĩonekaga e mwega mũno kanitha-inĩ na akaruta wĩra mwega mũno, no akinya nyũmba agĩkore mũtumia mũru biũ. Na nĩ ngũririkana mũico mũico atĩ athuri ao nĩ magĩtuire itua nĩ megũthiĩ kũrũgamia matikohe itambaya. Ngwenda gũkorwo ngĩmenya atĩrĩrĩ, na ndikĩũĩ kana nĩ mwĩtĩkĩrĩtio gũkorwo mũkiuga ũguo, nĩ mĩthingi ĩrĩkũ ĩyo mwĩkagĩra hĩndĩ ĩrĩa mũkwamũra atumia a guild nĩgetha magakorwo nĩ atumia makinyanĩire? Ndĩrenda kũria ũguo nĩ tondũ wa kĩ? Nĩ tondũ nĩ tuonete me ciĩko njega, na hihi no tũkĩone kanya kega mũno ga gũkũrĩria haha, nĩgetha ona mwĩroreri kũrĩa mũciĩ-inĩ akorwo akĩmenya atĩrĩrĩ, nĩ makinya marĩkũ macio matacokagio nĩgetha ũgatigĩra atĩ mũtumia ũcio nĩ mwega. Mũmabundithagia atĩa? Mũtũbundithĩrie haha TV-inĩ. Nĩ tũmabundithagia na tũkĩra semina maita maingĩ mũno ya atumia arĩa rĩu twĩtaga followers. Nĩgetha ũkinye stage ya kuohwo gĩtambaya, no nginya ũrũmĩrĩre mĩaka 2. Warũmĩrĩra mĩaka 2, mĩaka ĩyo nĩ tũgũkorwo tũgĩkũrora mĩtugo yaku, mĩthiĩre yaku, mĩikarĩre yaku, kinya ona gwaku mũciĩ nĩ tũkwenda kũmenya ũikaraga atĩa, nĩgetha ũkinye kuohwo gĩtambaya. Ndũngĩohwo gĩtambaya tũkĩmenyaga atĩ we ũrĩ ũmwe wa arĩa marumanaga kũrĩa ũikaraga. Tũtingĩohana gĩtambaya angĩkorwo ndũrathiĩ na mĩthiĩre mĩega. No nginya tũkũrore mĩtugo yaku, mĩikarĩre yaku, nĩgetha tũcoke tũkuohe gĩtamba thutha wa mĩaka 2. Ĩĩ. Wa thutha wa mĩaka 2, nĩ ta maũndũ marĩkũ macio makoragwo merĩtwo ndũngĩka wĩ mũtumia ũyũ ngatha, kana no wĩke ũtarĩ wĩ mũtumia ũyũ ngatha? Wĩ mũtumia ngatha, yani gĩtamba tũtingĩkuoha wĩ second wife. Rĩu ũkorwo wĩ first wife, na no nginya twambe tũtuĩrie biũ kana wĩ first wife kana wĩ second wife, tondũ kũrĩ andũ maroka makahenania cio second wife, magacoka kũmenyekanaga atĩ nĩ atumia, nĩ second wife mohetwo gĩtambaya. Na reke gũtirĩ kĩndũ kĩũru wakarura ta kũhenia Ngai. Ngai, tondũ niĩ nĩ ũkũhenia no ndũngĩhenia Ngai. Na ndũngĩhenia we. Rĩu koguo nĩ twendaga mũndũ arie ma, na gĩtambaya tũgĩkuoha nĩwe wĩthukagia, ũkona nĩ njagĩrĩire niĩ kuohwo. Ona nĩ mũndũ nĩ wapurayaga we mwene, tũtiũragia mũndũ ũka tũkuohe, aca, tũtigĩkuoha atĩ tondũ niĩ ndĩngwendete, wakanua nĩ ngwendete, ũka ũingĩre nĩgetha tũkuohe tondũ wĩ mũrata. Ah, ah. Hau hatithiaga ũguo, hathiaga atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ gathoni rĩ, nĩ ndethukia mĩthiĩre yakwa, mĩikarĩre yakwa, nĩ njagĩrĩire gũtuĩka Na nĩ mũtumia ndĩraigua ũguo guilty. noguo ngũtũra. Ĩĩ, noguo nĩguo ngũtũra. No rĩu rĩ, na ithuĩ tũkoya jukumu ya kwamba kũmenya kama ũguo ũratwĩra nĩ ma, nĩgetha tũkinye gũkuoha kĩ, tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta wĩ mũtumia wa guild ũgĩcambithia kanitha atĩ ona kũu barabara ũrarumana ona ti Gũtirĩ kiugo wega. ũtangĩtana. Gũtirĩ kiugo atangĩtana. Na tũngĩmenya ũguo, nĩ tũikaragia mũndũ thĩ tũkamwĩra haha ndũrathiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Reke njuge atĩrĩrĩ, nĩ ndaigua kaũndũ ga bata mũno wakorwo ũkĩgweta ũhoro wĩgiĩ atumia acio mũkĩohaga itambaya, na tũrakĩgeria kwarĩria ũhoro wĩgiĩ mũtumia ũyũ ngatha. Ingĩkorwo ndĩ mũtumia wa kerĩ na hihi mũtumia wa mbere nĩ kũhurũka ahurũkire rĩ, Hau ndĩna hatikona- kanya? Ĩĩ, hau hatikoragwo na thĩna. Angĩkorwo mũtumia wa mbere nĩ gũkua akuĩte, hatirĩ na thĩna. No rĩu wĩ wa kerĩ, nĩ kuonekaga woka gũthũkia family, gũthũkia mũciĩ wambĩrĩirio nĩ mũndũ ũngĩ. Rĩu koguo rĩ, mũthuri angĩhurũ, mũtumia angĩhurũka first wife, tũtingĩkorwo twĩna problem ya gũkuoha gĩtambaya, nĩ tũgũkuoha. Ĩĩ. Haya, handũ hau hangĩ ndĩrenda kũria nĩ tondũ nĩ ndurĩtie na ngona mĩthiĩre yao nĩ ĩkoragwo ĩkinyanĩire. No nyende gũkĩmenya atĩrĩrĩ, kwa mũhiano, ũmũthĩ nĩ ndaohwo gĩtambaya na mĩaka ĩngĩ 2 njage gũkorwo ũrĩa ndĩrarĩ, njenjie mĩthiĩre ya mũtumia ngatha, gũthiaga atĩa? No nginya tũkwarĩrie. Tũngĩona nĩ wacenjia mĩthiĩre, tũgũgwĩta, tũgũikarie thĩ, tũgũcenjie mĩtugo. No gũkinya biũ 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 nĩ waga gũcenjia rĩ, he ikinya rĩrĩa kanitha yoyaga. Ĩĩ. Nĩ tũcoke haha ha mũtumia ngatha. Role ya mũtumia ngatha nĩ ĩrĩkũ harĩ family, harĩ society na harĩ kanitha? Mũtumia ngatha nĩ mũtumia ũtĩĩkanĩte kuma gwake mũciĩ, kuma ngwĩrie kuma kwĩ ciana nginya kwĩ mũthuri, nginya kũrĩa mũciaranĩirwo nao, nginya kũrĩa ũhikĩte. Rĩu ta niĩ, rĩu kũrĩa hikĩte nĩ njagĩrĩirwo kũmenyeka ndĩ mũtumia ngatha. Nĩ airu akwa, nĩ a brothers in law, ona kũrĩa njiarĩtwo nĩ njagĩrĩire kũmenyekana, nginya sisters ciakwa, brothers ciakwa nĩ ciagĩrĩire kũmenya ndĩ mũtumia ngatha, nĩ kũringana na ũrĩa ndĩraikara. Na koguo rĩu mwĩ mũtumia ngatha nĩ wagĩrĩire kũmenyekana kũrĩ andũ othe wĩ mũtumia ngatha. Ona ũkĩhĩtũkĩra handũ nĩ andũ maigana kũrĩa mũtumia kwĩ nĩonekaga nĩ mũtumia mũhonoku, ona ũtarutĩte wĩra wĩ mũhonoku, harĩa wathiĩ nĩ ũkoneka ai mũtumia ũrĩa ena kaũndũ ena ka kaũndũ Ngai. Ka mwanya. Ĩ, ona ũtarutĩte wĩra, andũ nĩ makonera mĩtugo yaku na mĩarĩrie yaku na mĩikarĩre yaku. Ĩ. Tũgĩthoma maandĩko kũrĩa Kristiano, nĩ nyonaga atĩ mũtumia ngatha abatiĩ gũthianga agetha gĩthaka, abatiĩ kũbanga andũ ake, abatiĩ gwĩka maũndũ macio mothe. Nĩ ma-applyaga thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ tũratũra nĩgetha mũndũ akinyanĩre to ngatha? Ĩ, nĩ makinyanagĩra, tondũ ta rĩu ndĩ mũtumia rĩ, nĩ njagĩrĩire kũrora kinya ũthii wa na mbere, to mũthuri atĩ ũngĩrora ũthii wa na mbere. Nĩ njagĩrĩirwo atĩ ta rĩu ingĩkorwo ndĩna wĩra, nĩ nguona handũ tuona kaũndũ tũngĩka tũngĩkũria, ndĩ mũtumia na ona nĩ njagĩrĩire gũkũria, to atĩ ndore atĩ mũthuri no ũngĩciria kũgũra mburoti, mũthuri no ũngĩciria kũgũra kamũgũnda. Nĩ twagĩrĩire tũnyitanĩre na mũthuri, ndĩmwĩre atĩ na haha nĩ twagĩrĩire gwĩka one two three, tũgakĩaria, tũgaikara thĩ, tũkaiguithania, tũgeka one two three twĩ hamwe. Ĩĩ, na mũtumia ngatha ndagĩrĩire gũkorwo agĩka ũndũ na na ũhinga No, kwĩ kana na mũthuri hitho. wake na hitho. Nĩ wega ũkorwo wĩ open kwĩ mũthuri waku na ũkorwo wĩ open gwĩ ciana ciaku, nĩgetha ciana ikinyanĩre. Ũkorwo wĩ open nao na mũthuri waku atĩ hatirĩ ũndũ ũrehithĩra mũthuri, nake ũngĩaga kwĩhithĩra mũthuri, nake ndekũhithagĩra. Ĩĩ, no rĩu mũthuri angĩmenya atĩ nĩ ũramwĩhithĩra, nake nĩ egwĩka atĩa? No mũthuri angĩmenya mũtumia wakwa nĩ open, nĩ gũtirĩ ũndũ atanjĩraga, nĩ anjĩra tũikare thĩ tũbange one two three, gũtirĩ he mũthuri wakwa agakwĩhithĩra, kinya ciana. Ĩĩ, niĩ njigua atumia makiuga, niĩ mwana wakwa ndingĩmũhe pin number yakwa, niĩ akwa ndĩkorwo ndĩ openly atĩ ndenda kũruta mbeca, ti atĩ nĩ niĩ atĩ ndinde ngĩteng'era atĩ ndathiĩ harĩa kũruta mbeca. Nĩkũnengera mwana ATM yakwa, thiĩ ũrute mbeca cigana ũna. Nĩkĩ? Tondũ mwana ũcio ndĩrenda akũre ena mĩtugo ĩrĩa ĩkinyanĩire. Na akũre ehokekete. Na akũre ehokekete atĩ mwana ũcio na korwo no ndĩmwĩre thiĩ ũndutĩre 100,000, ndingĩkorwo ndĩna guoya. Ona okorwo nĩ mũthuri wakwa, ngamwĩra thiĩ ũnjigĩre ngiri ici igana, itarĩ na kĩna kũmwĩhithĩra, nake nĩ ekũnjĩra atĩ haha ndĩna mbeca, thiĩ ũnjige. Mũciĩ wakagwo nĩ mũtumia, na ũtangĩaka mũtumia. Mũciĩ ndũngĩrũgama. Na kĩo igua wakandura mũciĩ nĩ mũtumi, nĩ mũtumia. Mũtumia mũũgĩ. Ĩĩ, mũtumia mũũgĩ. Na ũngĩkorwo wĩ mũkĩgu, ũgũthereria mũciĩ waku na moko ma, no ũkorwo wĩ mũtumia mũũgĩ, ũgwaka mũciĩ waku, ona andũ arĩa angĩ mena kũu nja mawĩriragĩrie. Tondũ wa kĩ? Mwana nĩ ũkũmuonia mĩtugo ĩrĩa agĩrĩire gũikara nayo. Mũthuri nĩ egũgũhe gĩtĩo, ona arĩa me around you nĩ megũkũhe gĩtĩo kũringana na ũrĩa ũikaire. Ĩĩ. Ndĩrenda kũigua kiugo Kĩgomo, Elder Kĩgomo akiuga hĩndĩ ĩngĩ atĩ mũndũ abatire ona atua kuma nyũmba ũgatiga wakĩra pin yaku, ũkandĩka pin yaku, ũkandĩka mĩgũnda ĩrĩa wĩnayo, atĩ mũtũrĩre ũyũ tũratũra ndũramenya rũciũ, ũgatiga wacigĩrĩra metha-inĩ, no wagĩũka hwainĩ no ũgĩcenjie akorwo ndũrahoka mũtumia waku. Tũkwamba gũikĩrio hanini tu nĩ tũgũcoka tũcokererie nĩgetha tũthiĩ na mbere na tabarĩra ya gĩtugĩ kĩa mũtũrĩre mũthenya wa ũmũthĩ, tũkĩgeria kũrora mũtumia ũyũ ngatha akoragwo ahana atĩa, mũtumia ũyũ ngatha nũ, nũ ũcio hihi angĩkĩheo ngoga ya gwĩtwo atĩ mũtumia ngatha. Nĩkuo maũndũ macio nĩmo tũrarora gũkũ gwa Gĩkũyũ TV. Namba yakwa ya ndũmĩrĩri nĩ 07218903111. Wanyandĩkĩra kũhĩtũkĩra Facebook, Gĩkũyũ Television, no ũkorwo ũngĩamũkĩra ndũmĩrĩri yaku oro gwata Gĩkũyũ, oro gwata mwena wa Wakarura One Two Facebook page, ona kũu no ngwamũkĩra ndũmĩrĩri yaku. Nyambe njikĩrio hanini, nĩndĩracokereria, ndũgathiĩ haraya.